Kumana na atongoria kwaga kuiganirira hamwe na gucogothana. Ni mwatwirire tukorwo turi andu tukurutania wira twina thayu na gutari bara. Na niĩ ta mutongoria wa atongoria othe a Nyandarua, ta CEO wa Nyandarua, nimejaribu niwezavyo. Nimejaribu nimeleta senator wetu karibu, nimeleta women wetu karibu, mabunge wetu wote hata wenu hapa na wale wengine tumewaweka pamoja. Pia nimeleta MCAs wetu hawa pamoja, na ndio mnaona tunaendelea vizuri tukiwa pamoja sababu ya umoja. Maugite unyitaniri wa atongoria ngatho itiganite kaunti-ini ino ni urehete matunda mega, amu ni mahotete gukinyaniria tabarira ngurani cia uthii wa na mbere hamwe na kumatha ingi kuma kuri thirikari nene. Nyandarua ni nyithe ukite wega na ikio muraigwa gutiri haro Nyandarua. Ni mwe history ya Nyandarua ni haro katigwa roitu. Lakini pale tupo sisi tukishikana na governor na minister, waziri hawa wako hapa, ni turageria kunyitirira nigetha inyue wa mwatu heire wira mote kutumikirwo. Governor witu ngiona aukite ni kuga ni atwendete, korwo ndatwendete no gutumana ngira tumanire na hurage thimu oragie ati uraigwa kurathi atia. Ihinda-ini o riu Gavana Badilisha nieranĩire kũgacĩrithia motungata makĩria thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ iria irĩ matũũra-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra aruti wĩra hamwe na arwaru nĩ maraikara kũndũ kwega na gũtarĩ na mogwati. Tulikuja tuliandika 34 nurses. Saa hizi tuko na mpango ya kuandika 30 nurses kwa sababu tunaona maisha ya watu wetu inategemea hawa wafanyikazi wanaitwa nasi. Riera riega ria kiuteti kaunti-ini ya Nyandarua ni rigathĩrĩirio ni mũingĩ makiuga kĩrĩa marenda nĩ kũrutĩrwo wĩra nĩguo mũtũrĩre wao ũhote kũgacĩra. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-ini ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Kambuni ya guthondeka dawa ya magego ya Colgate no ithiete na mbere kana no ithiete na mbere na kampeni ya kuheana motungata ma magego hatari na marihi kundu gutiganite guku bururi-ini. Muthenya wa muthe kambuni ino igeneire aikari a tauni ya Kitengela kuria magukorwo makiheo iheo mama kana iheo citiganite na utungata hatari na marihi, na ruto kunyitanira na mwandiki witu Christine Musa uria uri thiini wa igongona riu neguo atutariria makiria megie maundu maria maragithie na mbere. Christine, angikorwo ni uranjigua mwaro uyu ni waku, tumenyithie ni ate maundu mahana mwena ucio. Christine Musa kuma kuria kaunti-ini ya Kajiado mwena wa Kitengela. Kampeni ino ya dawa kana ya kambuni ya uthondeki wa dawa ya Colgate iragithierera atia na mbere mwena ucio? Thegio muno nindakwamukira na njira njega miaraho ya umuthi mwena uyu wa Kitengela. Aikari magithie na mbere na gukenerera uhoro wigie Colgate aria mekinyetie guku guceka andu magego o hamwe tuna kwaraniria na andu uhoro wigie usafi wa meno na gukorwo ngiaraniria na ndagitari uria wikinyetie haha nigetha atwire makiria hihi niki mareka uhoro wigie utheru wa magego na gukinyeria riu ndagitari uyu egukorwo agitwariria na githungu. Reke tuigue kuma hariwe. You can just start by introducing yourself and tell us perhaps what is your mission here today as Colgate? Maybe what are you doing here? Okay, my name is Dr. Marcos Amondi. So today we are here with Colgate. Basically, I've come here as a community outreach to give people free dental checkup and give them advice on how they can go about their proper oral hygiene motivation and reinforcement. And so we're also here to also promote them and show them the different new Colgate products and also how they can use them as they are tailored to their specific needs. Perhaps maybe as a dentist you can tell us, is there a way you brush your teeth that expose your teeth to germs, or what is it when it comes to dental issues? What are some of the challenges that you witness maybe majority of Kitengela residents have? Okay, so basically some people are just definitely not brushing their teeth at all, while some, as far as they are brushing, they're only brushing the tooth surface, our brush around the gum area.
So food tends to pack in between the gum and the tooth, and then gives the gum some inflammation, later presents with bleeding and sensitivity. So we need to at least, while brushing, we be gentle on our teeth and we go around circular motion to ensure we capture both the gums and the teeth. Maybe as a dentist, you hear maybe courtesy of Colgate, and we've seen a variety of toothpaste that they have. Maybe you can tell us what is the role of a kind of toothpaste you use on your dental hygiene? Okay, so basically for the Colgate products, they are made to a specific need. So for example, we have Colgate Sensitive. For people with sensitive teeth and gums, they can use Colgate Sensitive. And then you also have Colgate Charcoal. So basically the charcoal, back in our homesteads, we use charcoal for cleaning, removal of dark stains and stuff from the sufuria and the utensils. So Colgate has charcoal products that can be useful in removal of stains. For example, people use a lot of coffee and dark tea. They have a lot of stains around their teeth. So when you use the Colgate charcoal, it will be good with stain removal. And then you have the normal products, the natural extracts. Now natural extracts are some stuff that has been added to make it more natural. So people with wheat allergy or people with any allergies, they can be able to use the natural without any side effects. Thank you. Kotoguo ndagĩtarĩ akorwo agĩtarĩria na gĩthũngũ atũtarĩria maũndũ maingĩ megiĩ ũtheru wa magego, ũhoro wĩgiĩ gũkinya magego, ũgakinya magego na ndawa ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha magego maku matuĩke me sawa, na nĩtũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria kuma andũ aya Colgate hihi nĩ products irĩkũ menacio na products ici menacio cingĩteithĩrĩria atĩa kũmenyerera magego nĩgetha mũndũ atuĩke nĩ wa kũgacĩrithia magego make. Na kuma Kitengela, kaunti ya Kajiado, Jokie Mwaro gwaku studio. Nĩ ngatho mũno mũndũ ũgwĩtwo Christine Musa kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado ũgĩtũmenyithia icio ciĩgiĩ Colgate. Na rĩu reke tũmũrĩke riboti ĩngĩ mũigana wa ciringi birioni 8 nĩguo ũtonga ũrĩa wonekanĩte kumana na thũgũrĩ ya makadamia mwaka-inĩ ũyũ. Gĩkĩ arĩ kĩonereria atĩ sekta ĩno ĩngĩbacĩrĩrwo wega nĩ thirikari na mawatho marĩa mahinyagĩrĩria arĩmi mateanĩrio, kĩgĩna kĩu no kĩongerereke na kĩrehe bũrũri kana kĩrehere bũrũri ũtonga mũnene. Ihinda-inĩ oro rĩu arĩmi a makadamia nĩ mendekithĩtie gũteanĩrio kaimana kwa watho wa mĩmera wa mwaka wa 2013 ũrĩa warũgamĩtie thũgũrĩ ya makadamia matarĩ makonyore mabũrũri-inĩ ma nja, makiuga watho ũyũ nĩguo wacũngĩrĩirie gũthũka kwa thogora wa makadamia. Nĩ arĩmi a makadamia kuma kaunti-inĩ 6 cia kĩrĩma iria nĩ Kiambu, Murang'a, Nyeri, Kirinyaga, Embu na Meru, arĩa macokanĩrĩire mwena wa Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩguo kwarĩrĩria ũrĩa mangĩgacĩrithia sekta ya makadamia rungu rwa kĩama kĩao kĩa Nut Traders Association of Kenya. Hĩndĩ ya mũcemanio ũcio ũrĩa ũrehete hamwe makĩria ya arĩmi 300, arĩmi nĩ mararĩrĩirie maũndũ matiganĩte megiĩ ũrĩa sekta ĩno ĩngĩgacĩra, kuma kũgacĩrithia magetha mao, kũgetha magetha makinyanĩirie gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. Na hapa hawataki kusikia mambo ya mkulima, bei ya makadamia ikiteremka hapa hawaingilii. Na hata serikali yenyewe CS wa Nkirigasa, hata previous wale wametoka, hakuwa na sangia mambo ya makadamia ili mkulima afaidike. Ile ambayo inanunuliwa wakati huo, wakati sasa hiyo bego inapelekwa nje ikiwa haina shell, ikiwa processed, sasa hiyo bei hata sisi huwa tunachidwa. Idio na macio makiaragĩrĩrio arĩmi acio nĩ morĩtie kwambe gũteanĩrio kaimana watho wa mĩmera wa mwaka wa 2013, kuona watho ũyũ ũngĩcokereria kũrutithio wĩra thogora wa makadamia wahota gũcoka thĩ. Action hiyo ya watho 43 nĩ eherio kabisa. Eherio pio. Ile sheria ambayo imekuwa ni kama karata, waziri yeyote akinja anaiweka kando kwa muda mfupi halafu inarudi. Kwa hivi sasa kama vile tunavyozungumza, hii sheria iliwekwa kando na waziri aliyekuwa Bwana Rinturi akaiweka kwa mwaka mmoja, ambayo sasa itaisha tarehe 2 mwezi wa Novemba. Wakati yule Musaini alikuwa ananunua, lakini kwa sababu Musaini alifukuzwa, hawa processors wetu wale wa kampani ile kubwa ndio walifanya hii bei iteremke.
Kuringana na arĩmi aya, watho ũcio wekĩrirwo kĩrore nĩ ũrĩa warĩ minista ihinda-inĩ rĩu na ũrĩa nĩwe President William Ruto, na ũkoragwo ũgirĩrĩirie wendia wa makadamia matarĩ makonyore mabũrũri-inĩ ma nanja, na atĩ thoko ya makadamia macio makonyore ĩkoragwo ĩgunderu mũno gũkĩringithanio na marĩa matarĩ makonyore, kuona thoko yamo nĩ nene mũno bũrũri-inĩ wa China na Asia. Ũmũthĩ makadamia kilo ĩmwe nĩ ciringi 200 Rwanda, Uganda nĩ ciringi 210, South Africa nĩ ciringi 300. Nĩkĩ kĩngĩgiria mũrĩmi wa Kenya arĩ ciringi 300 kana agwĩthwa? William Ruto atũthikĩrĩrie tarĩmi makadamia ũrĩa athikagĩrĩria atũmĩte Deputy President ari ũhoro wa kahũa, ari ũhoro wa makorobia na ari ũhoro wa iria na macani ona mukadamia wĩkĩrwo ho. Wao MPs wafanye kazi na naibu wa rais, sababu anatuambia yeye anashikilia mambo ya ukulima wa Mount Kenya, lakini hatusikii bwana mheshimiwa Gachagua akizungumzia makadamia. Nao ene iganda nini cia gũkonyora makadamia marateta gũthũka kwa mathogora nĩ tondũ wa watho ũcio. Rĩu makiuga nĩ magũtabania mĩrũrũngano ya thayũ, magĩtindĩkĩrĩria minista wa ngirigaca gũteanĩria watho ũcio kaimana, angĩkorwo ndũgakorwo weheretio gũkinyanĩria tarĩki 2 mweri-inĩ wa 11 mwaka ũyũ. Acio ona matiagĩrĩire gũkorwo marĩ wĩra ũmũthĩ, tondũ matirikinya extension officers agũthiĩ kũbundithia arĩmi ũrĩa magĩrĩire gwĩka makadamia mao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Aharĩrĩria a monanio ma ũrĩmi wa mwaka ũyũ ma Nairobi nĩ maugĩte mĩbango yothe ya monanio maya marĩa makambĩrĩria tarĩki 23 nginya 29 mweri wa kenda nĩ marĩkĩrĩru. Makĩaria thutha wa mũcemanio wa kwarĩria mĩbango kana kwarĩra mĩbango ya monanio maya, aharĩrĩria aya maugĩte ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio na njĩra nene kana njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ ningĩ onania indo itiganĩte nĩ maragĩire na mweke wa kũmenya ũrĩa maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra kana gwĩka ũrĩa mabatie nĩ gwĩbanga. First, the ASK platforms are quite good and robust by virtue of happening in as many counties as possible. So there's a way of harnessing county natural resources and information and bringing them to a national platform. So people are able to know what each county has to offer, the standards of produce that is coming out of those counties, even the niche products that can be found from different counties, and learn from each other. This event, the Nairobi International Trade Fair, offers all exhibitors, including ourselves, a very good opportunity to meet consumers of our products, to offer an opportunity for them to sample, so that when they are going to make their purchase decisions, they are already aware of what kind of products they are going to buy. We have participated in these shows on several occasions. We have been in shows in other places like Meru, Eldoret, Nakuru, and the experience is overwhelming. The interactions we get with the consumers in the end transforms into business. We don't have people who may sneak in some components, then they start assembling things that can be harmful to showgoers. So this is put into consideration, and we are assuring showgoers that this show will be very successful. Like we've had in the last 100 years, we've never had issues of security. Arutwo erĩ a mahatha arĩa mahetũkire kĩgeranio gĩa KCSE thukuru-inĩ wa secondary wa Kĩrĩmunge kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ mamũkĩrĩte ũteithio wa bithi kuma kũrĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Agĩkinyia ũteithio ũyũ mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ augĩte arutwo aya matirarĩ na ũhoti wa kwambĩrĩria mathomo mao thukuru-inĩ wa University wa Kenyatta kumana na wagi wa bithi, no rĩu president nĩ ahingĩtie kĩranĩro gĩake. Ndeto ĩkĩ kana ĩrĩa ĩkenereirwo nĩ arutwo aya oro hamwe na aciari ao. Icera-inĩ rĩa President William Ruto kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga ciumia igĩrĩ hĩtũku, mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ agĩkĩhoya kũrĩ president gũteithia gũthomithia ciana igĩrĩ na iria nĩ mahatha iria ciahĩtũkĩte na grade ya A- thukuru-inĩ wa secondary wa Kĩrĩmunge.
Watoto wawili hawa sasa, hawa nitawasomesha mpaka university. So wewe Gitari utapanga na hawa, si ndio? Utanipangia hawa vile watafika kwangu ndio niwapange. Agikinya uteithio uyu Gacoki Gitari ugite president niarikitie kuriha bithi arutwo aya magitanyo kuingira thukuru kiumia giukite. No president kaundu karia ka mbere augire ciana ici ni ciake, ona korwo ciana igicoka university itiramba gwitio mbeca tha ici ni undu wa model itari rarika na appeal, ni undu wa rugiri ici ni ciana ciake, ici itigocoka itari veiro bithi yao. Koguo bithi ya semester 1 na semester 2 ya Davis na ya Dennis ciothe ni rive, banking statement ni cici ni ngomane. Kuringana na muciari wa ciana ici Milka Wangui Kariuki ni marakinyite muthia magite mweyoko wa ciana ici kuingira thukuru-ini indi kuhitukira mubunge wao kiroto gia ciana ici giugatuika mawakiri gikirie gukinyanira. Kinyite turagite na uboro wa tugukinya muthia tondu ni ndirarora ngamera na kai mumenye uria turarimaga tene tukabata kwetha kundu kairi ni ngorire no ndiramenyaga ati Ngai ebaku baku ndi igwaga ndi na binya ngoria riu ngamoria riu no gukuthomeka gatunyitana injara tugeri bara tukubotai no kana ngorire no reke njuge Ngai ne ka maundu mega. Dennis Muthi na Davis Joka matingihithira gikeno kiao makiamukira uteithio wa mutongoria wa bururi kuria meranire kwirutaniria mathomo-ini. No kagututithiria because twari in the 11 hawa nya tukariko tugwika atia nimenginya ngata matumaini riu ngariguru ndathomaga kithomo yao kiurire. So ni ura ndengiuga president arathimo pio ngara ni ndengimwira I have passion na ura ndengiuga I'm going to strive until I become a senior council. Murutani munene thukuru-ini wa Kerimuge Patrick Dongo hamwe na munini wa county commissioner Kirinyaga ya Gatagati Josephine Mwegi makihinyaniria ciana ici kwirutaniria mathomo-ini. No njokeria ona aciari aitu ngatho tondu ona no marakiendelea gutu support na gutuhe ciana na ndi macui ati twina arimu akwa we have sat down na tukerana ati no tukwendelea kugeria pio tutigire ni twa support shukuru tuonekana within that community tondu catchment ya the school ni ciana cia area yo tugerie target itu ni ati o mwaka tugatwara ciana 30 university. Ni tuyoneire ciana ici ciumite Kirimunge iria ni day school icindite ciana cia Kirugwa boys igacinda cia Kianyaga igacinda ciana ithomagira nginya Mangu cukuru icio ciothe. So tuthi nambe na go support the day schools tondu ru ni rucio rwitu. Handu-ini ya Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga jitagwo Wainaina wa Kiarie. Na riboti ya Wainaina wa Kiarie niyo yatuhingira mohoro magita umiaraho ya umuthi na no turagithie na mbere na kurumane na maundu matiganite wona cihanda tha imwe no tugukorwo haha nawe niguo tukumenyithie maria mangi magwicoko makorwo mahanikite ritwa riakwa ni Kimani wa Ngujiri tuma na Wagaki wa Muthoni ari muthathauri na njira ya ciiko gia na miaraho miega tucemanie tha imwe cia hwaini. Kameme TV.